Thutha wa iturwa cia Juja, Bonchari na Garissa gutigwo ũtheri nĩ ikuũ cia ateti arĩa maracinyitĩrĩire, kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkũnjĩte shati na kwanjia wĩra wa kũihũria mathenya maya. Susan Waitito nĩwe ũkũrirũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee Juja thutha wa kũhotana ithurano cia wamũrani. Zebedio Opore arirũkie bendera ya kĩama gĩkĩ mwena wa Bonchari, nake mũriũ wa Yusuf Haji arirũkie bendera ya Jubilee mwena wa Garissa thutha wa kũheo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe. Gĩturwa kĩa Juja kĩranyitĩrĩrwo nĩ Francis Waitito kana wa Kapĩ na kĩama kĩa Jubilee, kĩa Garissa kĩrarĩ na Yusuf Haji wa Jubilee, na kĩa Bonchari kĩrarĩ na John Oyoka na kĩama kĩa People's Democratic Party kana PDP, na Jubilee ĩrĩ na itanya rĩa kũhotana gũkũ na kuongerera hinya wayo bunge. Susan Waitito arauga nĩeharĩirie kũihũria irato cia mũthuri wake na gũtungatĩra mũingĩ wa Juja atarĩ na kĩmenyano. And I want to assure them that they made the right choice. Kazi itaendelea, and I'm going to deliver in Juja and still come to the elections in May 18th. I appeal to them to come out in big numbers. Kampeni nĩ ciakĩrĩirie gũkũ Juja. Ũmwe wa ahũranĩri arĩa marethana na gĩturwa gĩkĩ Joseph Kariuki akĩũria mũingĩ ũrore ciĩko cia ateti no ti ciama iria marĩ nacio. Niĩ ingĩthaitha ananchi mũno macagũre mũndũ tondu wa ciĩko ciake na maũndũ aramuonia ti kĩama. Maũndũ mũrona agĩka nĩmo mangĩkuonia mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Mũingĩ wa Juja nĩguo ũgũtua itua rĩa mũthia rĩrĩa ũgũtuĩka mũmbunge wao gatagatĩ ka ahũranĩri 13 arĩa manyoteire irato cia mũtigaire Waitito. Na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ aikari a gũkũ arĩ Juja kana Theta kana Maramu kana Mũrema, ithuĩ tũtigũthura kĩama. Nĩtũrĩkĩtie kuona ũgarũrũku mũnene ona thirikari ĩno itũ nĩrarũgamia mũndũ korwo nĩ wa Wiper ĩkarũgamia ĩka-support nĩ Jubilee ĩka-support nĩ ciama iria ingĩ. Ona ithuĩ tũrauga Juja tũtikũrũgama na kĩama. Angĩkorwo kĩama na ndũraruta wĩra tũtikũrũgama nawe, tũkũrũgama na mũndũ ũrĩa ũgũka gũtũrehera maendeleo. Ũkainda kau gatigarĩte ka mwaka na nuthu rĩ, no twende kuona mawĩko ma mũheshimiwa ũcio gũka nĩgetha tũmũtesti 2022 rĩ, tũmũrũgamie wega nĩgetha tũteithie aikari a gũkũ. Niĩ kuma rĩrĩa ndokire gũkũ ũyũ nĩ mwaka wa 6 na bara ĩno tũtũraga na ihoya, tũthiaga kũrĩ andũ aingĩ matũteithie na tũtirĩ tuona mũndũ ũngĩtũteithia. No ũmũthĩ nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ndagĩtarĩ Joseph Gĩcui na nĩwe ndawa ya Juja. Mwena wa Bonchari onakuo gũgũkorwo na nditimũrano gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee na UDA thutha wa kĩama kĩa UDA kuga nĩ kĩranyita mbaru mũtumia wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Teresa Bitutu rungu rwa ũnyitanĩri na kĩama gĩa PDP kĩrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ athurĩtwo nakĩo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.